maya ni mamwe maria twahaririye Inooro hwaini. Thirikari kugaya arutani a guthomithia mathomo ma junior secondary iri unyihu wa arutani ugomeire icigo imwe. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune kũratha ng'aragu ya kwĩhĩrĩria rũgongo rwa bũrũri wona mbura yatĩra kura. Waki wa barabara ya Ngorongo gũthiĩ Kĩamwonge Gatũndũ ya rũgongo gũtiga aikari kĩgirĩko-inĩ kĩa mĩtangĩko ya ũthii. Nigatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire ino ni ceceni ya Inooro TV ciarite wega thaa imwe ni mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririye mutauri witu na njira cikoni Stanley Kinyanjui njitagwo Ken wa Kraya na tukiambiriria ni ati goko waki wa farafara ya Kenok kana ukiambiriria na riboti yo tio tukwamba gukurehera ni ati ng'aragu iria igitarwo kia rũgongo rwa bũrũri ni kwĩhĩrĩria wona kwaga kura ica ikuhe amundo bũrũri ikoretwo ikihe aikari mai ni itiganite miena itiganite irorete kuhwa kumana na wagi wa mbura kwa ihinda iraya. Kurigana na mwandiki munene rũhonge-inĩ rwa mũtharaba mũtune Asha Mohamed augĩte atĩ mbura iria yaurire miena itiganite mweri wa 12 ndĩaiganire na gĩtaro kĩu nĩ kĩhakuhĩ kũng'etherwo nĩ ũgwati wa kũhwa na marima nĩ ũndũ wa marima ma maĩ. Akiaria hindi yo heani wa irio kuri aikari itura ria Gotu County ya Isiolo iri heanitwo ni kambuni ya Airtel. Mwandiki munene wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune augĩte kũngĩaga kura ica ikuhĩ ng'aragu iria igũmĩire mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ irorete kwĩhĩrĩra ona makĩria. The drought situation is still dire. I know there was a bit of rain in some parts in December. But that, I would say, has given some false hopes, and there are a lot of people who think that the drought is over. But the reality is that even where it rained, and in some of these parts it did not rain, but even where it rained, it was not adequate amount. Augĩte gĩtaro kĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ kĩmwe kĩa mĩena ĩrĩ kũhutio na njĩra nene amũthengia wa ng'aragu ĩrĩa igũmĩire aikari bũrũri maheaga maĩ irorete kũhwa na gũtangiura ica ikuhĩ ũcio nĩ ũgwati ũngĩ ũkũrĩire Kenya maitho. January, now we are into February. It is hot, it is dry, there's no more rain, which means even any little gain that could have been made is actually going to be lost. If the prediction then comes true, it means that most parts will still remain dry and will receive below average rainfall. We are waiting for the assessment report from the National Drought Management Agency in the next week or so. Kurigana na riboti iria irekereirio ni Ministry ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro na kũndũ kũrĩa kũmũ yugĩte atĩ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kumana na wagi wa mbura imera 5 irũmanĩrĩire. Maugĩte kaunti 23 kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Rift Valley na Nyanza ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa ng'aragu na kũrĩa ministry ĩno yugĩte ĩna mũbango wa gũcokanĩrĩria honge itiganĩte itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na kũgirĩrĩria ng'aragu kwĩhĩrĩra bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu kaunti ya Garissa nĩ yanĩrĩire ũgwati wa ng'aragu ĩrĩa ĩkirĩte kaunti ĩno andũ matanyihĩire 500,000 nĩ ahatĩrĩrie nĩ ng'aragu na marabatara ũteithio wa naihenya wa irio na maĩ. The president in particular kama anaweza declare hii maneno national disaster ndo to attract more funding from partners kwa hii region. It is very difficult saa hii kila siku kama elected leaders we are under a lot of pressure. Kulingana na rũhonge rwa gũtangĩkĩra mogwati bũrũri-inĩ NDMA ng'aragu kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri nĩ hĩrĩire makĩria thutha wa mbura ĩrĩa ĩratanyagwo mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku kwaga kura. Ngeribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.
Goko waki wa barabara nene ya kuma Keno guthie Marwa itwikanirie makutano ma thagana irathie na mbere gwako andu aingi matigitwo mojete na ngegukua kumana na mitino ya barabara irahanika hakuhi oro muthenya andu atatu a itura rimwe mwena wa Kabirwa marakuire muthenya waira agwa thamaki makuanite na nduthi na tore morikitu Victor Kinuthia ratariria atogore homwe na maafitha borithi moritie ahuthiri a barabara ino gukorwo na umenyereri makimihuthira. Waki wa barabara ĩno thiĩte na mbere kũnyita thing'a mwene kandarathi akĩrutanĩria nĩguo rĩkene teithia mũingĩ wa kaunti ya Murang'a, Kirinyaga na Nyeri. No netarĩkĩte koretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩtigĩte andũ aingĩ monjete na angĩ gũte mĩoyo yao. Makinaho ciana citũ cira nĩ kũthia yathirĩra ciothe tondu ngari cia mĩracio imwe kwa cuma itirĩ mbura kicoka igandete hururu na itendaga kũmenya kana kuna andũ mayendagia barabara. Tarĩu wiki thiru harĩa nĩ honekire mũtino ũngĩ ũrarĩ mũnene gwata nginya ndereba nĩ athire wĩra ũrĩa mathiĩte kũruta nĩ wagire. Ũmũthĩ nakĩo kĩroko kĩa ũmũthĩ ciana citũ ithatũ nĩ ithiĩrĩirio bara ĩno na ndereba wa kana. Mũthĩ wa ira mocarĩ-inĩ ya Murang'a gwatinda kĩeha na maithori andũ a nyũmba cia arũme atatũ a kuma itũra rĩmwe mwena wa Kabirwa Kĩharũ makĩrorera mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa makuĩte hau mwena wa gwa thamaki thutha wa kũringwo nĩ ngari makuanĩte na kibikibi. Acio makuire rĩ nĩ ũmwe uma ndereba nĩ ũkũmakuĩte brother yako uma gatagatĩ na ũcio ũngĩ uma thutha. Motorcycle was overtaking the motor vehicle where the passengers, the Bavarian passenger and the driver died on the spot. Icera-inĩ ritũ barabara-inĩ ĩno turacemania na onjoria arĩa mahũragĩra biacara ciao hũgũrũrũ-inĩ ciayo. Enda tukaigua ruo rũingĩ mũno tondũ ndereba nacio wona ciona mũndũ wa nduthi agambagĩrwo mũndũ wa nduthi ũkona ndauma barabara hakuhĩ nagwe. Maratucorera mbica ya ũrĩa ngari citwarithagio na thibindi nene, amwe ao magĩtarĩrio ũrĩa manahonoka ciarera ngari ĩtete mwerekera na kũmakora kũrĩa marĩ. Ũndũ ũrĩa tuonaga haha thaa ciothe ũigua ngari no tukamba kũra. Atwarithia nduthi arĩa aingĩ ao marakuruhanio mĩtino-inĩ ĩno morotete matereba ngari makiuga maracitwara ihenya na kwaga kũmahe gĩtĩo. Nĩ tũrerwo ithuĩ andũ a boda tũkorwo twĩ makini na tũkorwo tũkĩrora no ithuĩ tũtirarorwo. Andũ a ngari matuĩke bado a gũtwara ngari wega tondũ barabara ĩyo ti njega ona hanini. Barabara ĩyo ĩkĩrwo bump na ĩkĩrwo rebe na mako. Na kuona rĩu mĩtino ĩno ĩrathiĩ na mbere kuongerereka, atongoria thure hamwe na nene nĩ morĩtie matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩno. No tũramarĩria tũkamwera ona mawĩko mau magĩkagwo ro barabara ĩgĩthondekagwo ona o marĩ ona rĩtana rĩa kwĩteithia na kũrora mwena wa right na left na kũrora rĩngĩ magĩcoka gũkira tondũ namo maũndũ tutaithanagia ithuothe twĩ hamwe. Accident icio irakoretwo mũno ikihanika kũrĩa tauni-inĩ ya Keno harĩa Gakũngũ kũrĩa Kabiti na nĩngwenda kuga na harĩa hathamaki nĩ gũthiĩte gwĩkĩrĩtwo bump icio na tugakorwo no turona. Tunajaribu pia kuzungumza na wananchi kwa sababu pia wananchi wanahitaji kuhamasishwa. Kuna wananchi wengi tu, sitaki kusema ni kwa sababu hawajazoea barabara kama hii ambapo unapata kwamba wanavuka barabara bila kuangalia pande zote, na wakati wanapofanya hivyo magari yanakuja kwa kasi na kwenye zile harakati unapata kwamba ajali imetokea. Mutino wa mũico hanĩkĩire haha ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Tana kũrĩa andũ atatũ matete mĩoyo yao arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩno makĩũria matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki kuona no ĩrakwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Sagana kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. President William Ruto nĩ akinyirie kĩgomano-inĩ kĩa atongoria a mabũrũri ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Ruto anyitĩtwo ũgeni nĩ President wa Burundi Evariste Ndayishimiye na kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe President Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Felix Tshisekedi wa DR Congo, Salva Kiir wa Sudan ya mũhuro, Paul Kagame wa Rwanda na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa thikũ ĩmwe na nĩ gĩkwarĩrĩria njĩra cia gũcokia thayũ wa ũgitĩri bũrũri-inĩ wa DR Congo.
General Secretary to confirm that all the parties. Niguo gukinyereria mutaratara mweru wa githomo wa CBC ruhoge rwa kwandika arutani TSC nirwambitie gutuma arutani eru icigo-ini itiganite guthomithia arutwo irathi ni njeru cia junior secondary iri mubango uyu ni utungitio ni mbukirira ni ngwataniro cia arutani makiuga arutani aria marakinya icigo-ini anini gutangikira arutwo ni anini gutangikira arutwo othe. Wangari Maria wa Muigana niwe wina riboti ino. Thirikari ikiruguria irathi njeru cia junior secondary yari na mubango wa kwandika arutani 30,000 na 550 gutangikira mabataro ma arutwo thukuru-ini cia muingi guothe bururi-ini. Hari arutani aya 9,000 nio akwandikwo na o 21,550 ni arutwo a urutani. Arutani aya maratumwo kaunti-ini ciothe kuringana na muigana wa arutwo aria mari irathi-ini cia junior secondary. Kwa muhiano kaunti ya Nyeri irigirirwo kwamukira arutwo 165 na arutwo a urutani 396 niguo kugomania namba ya irathi kana thukuru cia junior secondary iria ni 561. Nayo kaunti ya Meru ikirigirirwo kwamukira arutani 330 na arutwo a urutani 790 na 120. No na kuri uguo ngwataniro cia arutani na aciari nicionanitie kwaga kuiganira na mubango uyu. Ngwataniro ya NAT yugite mutaratara uyu ni uregucia thengia wa gukorwo arutwo ni marikitie kuingira mathukuru-ini, so that learning can continue in these schools. In fact, some of our heads are even tongue-tied. They cannot move. Yes, the learners are there, but the learners are just seated in classrooms waiting for teachers to come. So how I wish this process is actually worked on with the speed required to have our schools settled and learning to continue normally. Agitwariria na njira ya thimu mwandiki mukaru ngwataniro-ini ya arutani ya Kupet Akero Misori augite thirikari ibatie kurora mutaratara uyu na kinyi gutigirira gutire thukuru imwe cia hinyiririo. This is the time that the Teacher Service Commission should not get other regions understaffed. Gerifo Tera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Jesekeria twabe tuikirio rohanini tugicokereria turore mage maingi. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Muriega jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads. Woka goko Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395. Tucerera Roiro Town kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna coconut milk na ũkĩ. Coconut milk nĩ yagĩragia ngothi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgucũka kwayo na ĩgakorwo ĩrĩ na ũgunyu wayo. Geisha, long lasting family soap. Nĩ kimure. Atiriri tigana inani. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Mbeca ningĩ nĩ ciakwa. Tarĩ kĩici kĩũrĩa ndĩreka na mũndũ. Urenda munjire kuwa thikũ na taitu. Rĩu nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Tũre. Kũne gũkũ. Nĩ ũcio. Nĩ woka. Atiriri, we ũronetio ku. Nĩ mbona kai kũrĩa tũrendia 550. Kakwĩna kũgi. Ĩni, ha makuta ma phase 2. Na kuona kũ tũrendia 350. Na deposit no igana. Nĩ igana rĩmwe ici gĩũkahe mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Ĩni, gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũrũti ĩtarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Simlo Seeds ni kambuni iria itongoretie harĩ wendia wa mbegũ iria ihetũkĩtio na cia kwĩhokeka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩmera. Mboga mũthemba wa Queen F1 nĩ mboga iria ĩcama mũno, mboga ĩhĩaga ona ihenya gwakinya nĩ kũruga, na mboga ĩno nĩ ĩkũraga wega biũ kaunti-inĩ ya Nyeri, Meru, Embu ona kaunti ingĩ ngũrani. Mboga ĩno nĩ ya gĩthiũrũrĩ na ĩgũkũra nĩ ĩkinyagia ũritũ wa kilo 5. Harĩ ĩka ĩmwe ya mĩgũnda no gethe makĩria ma mboga 14,000 na gũkũra kwayo no thikũ 80 nginyagia 90. Nĩ mboga ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ ta black rot. Queen 2 nĩ nyarari ĩrĩ ngumo Dorita. Kuhoro makĩria hũra namba ici. Simlo Seeds, superior and reliable. Retwa nĩ Jane wa Amara Realty. Kambuni hokeku mũno kwa wendia wa mĩgũnda. Wĩna kanya ga kwĩgwatĩra mũgũnda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twĩ Jos Kadovo-inĩ na nĩ kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere ta macukuru, mathibitarĩ ona mĩciĩ ya kĩrĩu teno. Rũgiri nĩ rwa thitima, barabara nĩ nyue, gate nĩ ya kwĩrorerwo ũthaka. Thogora nĩ 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo ni thutha wa thikũ 60. Tucerere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhurire thimo 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Pepsodent nĩ moya tethi ng'ima umwe harĩ ciana 2 nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Gũsmile kwĩvata. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao twigi.com. Orege tugacokereria na tugethie na mbere aikari a Gatundu ya Rugongo aria mahuthagira barabara ya Ngorongo guthie Kamwangi amaroria waki wayo hanyukio niguo mehererio gitagiko agia kunyuaga rukongo riria kwarite na gukwamaga ndoro-ini riria kwaura. Arigitani maugite ati rukongo ruru rutwikite kiumo kia mirimo yacigaire iteithagiriria mundu kuhihia na agikorwo barabara ndigwako marerekithia mitaratara ya naihenya igathikwa ya kunina rukongo ruru mbere ya rutabĩtie ũgwati wa mirimo ino. Wairwa Nyambura nawe na riboti ino. Mũtambũrũko ũyũ wa barabara ya kilomita 6 iria yumĩte Ngorongo nginya Kamwangi nĩguo ũragĩte ũthaka wa matũra ma Ngorongo, Kariũa, Ndekei na Kamwangi tondũ kũrĩa guothe wehũgũra rangi wa kĩhuti ũrĩa ũkoragwo ũrĩ rũru wa mĩgũnda matũra-inĩ maya ũkunĩkĩtwo nĩ rũkũngũ rũrĩa rũraingĩha o mũthenya ũrĩa wakĩa gũtarĩ na dalili cia gũkorwo na ũigũ. Barabara ĩno ĩnyitithanĩtie maobici manene ma thirikari kuma Kamwangi nginya gũkũ Ngorongo Center. Tondũ ĩno ĩtũraga busy mathaa 24. Athii marathiũrũkaga Tũkũyũ magacoka makambata ya moke Kamwangi. Rĩu ithuĩ haha nginya gĩa kuona gĩa gũthũkũma mũndũ aratinda hau na ndareka atĩa, ndarona kĩndũ kĩrĩa gũkĩona nakĩo. Arĩa manahĩtũkĩra barabara-inĩ ĩno narĩ ona rita rĩmwe nĩ maruonete, arĩa mamĩhũthagĩra nĩ marũmenyete, no arĩa marũtũngĩte nĩ arĩa mĩciĩ yao ĩmĩkuhĩrĩirie.
Rũkũngũ rũrũ rũingĩrĩte nginya mĩciĩ-inĩ na arigitani nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ mĩrimũ ya ica ikuhĩ ya ciĩga iria citeithagĩrĩria mũndũ kũhihia ĩrĩa ĩratamba itũũra-inĩ rĩrĩ na nginyagia gatagatĩ-inĩ ka arĩa mamĩhũthagĩra maita maingĩ ta atwarithia a nduthi yumanĩte na rũkũngũ. Twĩna thĩna makĩria nĩ tũrwarire tũtũrĩte mathibitarĩ na twagire nginya mbeca cia ndawa tondũ twathiĩ mathibitarĩ tũrerwo tũkagũre ndawa. Makĩria maũndũ mothe tũngĩenda ĩkĩrwo rami nigetha inyitithanie Kamwangi kwa DC na Ngorogo Center kwa DO na nigetha tutuĩke gwĩteithĩka tondũ nginya thoko nene ya Kamwangi nĩyo tũthiaga. Barabara ĩno ĩhakanĩtie wondi cia Gĩtuamba na Chania na ĩkoragwo ĩgĩikanĩrio nĩ atongoria hĩndĩ ciothe gwakorwo na mũthing'ĩrĩrio wa kũmĩaka. Thabarĩ nguhĩ ĩraumbũrania ũira wa ũrĩa biacara ihingĩtwo iria cirĩ mĩkĩra-inĩ yayo gũkĩrĩkana ene maremirwo gwĩtiria marũrũ ma rũkũngũ. Aikari maroiga atĩ ĩngĩakwo no ĩtuĩke ya bata harĩ kwarahũra ũrĩmi amu no ĩhũthie miumĩrĩria ya ngwacĩ, mbembe, mboga, makorobia na kabici iria cihandagwo kwa wĩingĩ mwena ũyũ. Kũngĩhotekeka njĩra ĩno nĩ tũthondekerwo tau nĩ twĩrĩga kwĩrwo nĩ tũgũitĩrwo maĩ na tũtirĩ tũrona mũndũ kuma ya rĩmwo gũtirĩ mũndũ tũcokereire rĩngĩ tũtũrĩte tũkaĩte tuona atongoria aitũ maratwĩra no megũka. Ihoya rĩakwa nĩ gwĩ thirikari nene, thirikari twendete korwo no matũthondekere njĩra ĩno ya kuma senita gũthiĩ Kamwangi either matwĩkĩrĩre maramu kana rami no tũigue tũkenete mũno. Either niĩ ũndũ ingĩhoya mũmbunge wa gũkũ wĩtagwo Kũrũria na tondũ Kũrũria nĩ njũĩ nĩ aroragia akinya nĩ Kũrũria rĩ ta nĩ ambe arũrie barabara ĩno ya kuma Kamwangi kũringa ha Ngorogo Center ona tũtirenda maũndũ maingĩ tondũ twahota kũmwĩra ite maĩ macagacie bara korwo no ũhote gũtwĩrĩra kamaramu o kamaramu kanini. Rĩrĩ arathi arĩera maroiga atĩ twaya gũkorwo twerekeire kahinda-inĩ ka mbura, aikari a matũũra maya nĩ mataũkĩirwo wega atĩ moima rũkũngũ-inĩ maya gũkarika ndoro-inĩ. Marehoka atĩ kĩhonia kĩa gũtũũra kĩrĩa o na atongoria ao moĩ wega gĩkoimana na gwĩkĩra barabara ĩno rami nĩ gĩgũkinyanĩra. Nginyagia hĩndĩ ĩyo megũthiĩ na mbere na gũtuĩka ngombo cia rũkũngũ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Uheani wa passport ũrĩa ũrarũgamĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ ũcokereirie. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũgĩtongorio nĩ Profesa Kithure Kindiki. Kindiki augĩte mĩhang'o ĩno ĩrarũgamĩte amu gũtirarĩ na maratathi ma gũcabithia passport na ona macini ya gũcabithia ĩrarĩ thũku no thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe maratathi ama kũigana na macini ĩyo nĩ ĩthondeketwo. Njĩgambũ-inĩ wĩna riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku mĩtaratara ya ũheani wa passport ĩkoretwo ĩrũgamĩte gũkĩrĩkana gũtirarĩ na maratathi ma gũcicabithia ndũmwe na gũthũka kwa macini ya gũcicabithia no kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũhĩtũkĩra minister Kithure Kindiki, thirikari nĩ ĩrathondekire macini ĩyo na ĩrarehe maratathi ma kũigana kuga atĩ arĩa metereire kũheo passport rĩu nĩ megũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio. Kindiki augĩte thirikari ĩratanya kuongerera mũigana wa andũ arĩa mena passport bũrũri-inĩ na maita matatũ kuma andũ mirioni 3.5 o nginyagia andũ mirioni 10 thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Oho riboti ĩno yugĩte andũ 1,698 nĩ marahĩtũkirio gũtuĩka a raiya a Kenya na amwe ao makoretwo metereire mahĩtũkio kuma mwaka wa 2018, 2019, 2020, 2021 na 2022. Thĩinĩ wa andũ acio 1,698, 808 ao kumana na itũmi itiganĩte maugĩte marĩtwa mao mathario ta a Kenya na nĩ amwe a arĩa marahĩtũkirio gũtuĩka a raiya a Kenya rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ heaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha long lasting family soap.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. What is this? A gift for you. Really? Yes. That's it, so deep. Maua ni plot. Oyo ni mweri wa wendo. Na ni kanya kega ma gakoyana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie ni ng'ondo harĩrĩrie wega. Ng'ondo ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Mweri na mweri 5 mweri wa February mwaka turi, Apostle Dora wa Ruingi wa kanitha wa Synagogue Arena of Liberty ni aragwetera kiungano kinene gya thikũ 2 kirumanĩrĩrio kũrĩ Ihũra Stadium Murang'a County ya kũmomora migambo na magongona moru marĩa marehetwo nĩ ũiti wa thakame ĩrĩa itirwo nĩ itoi na ngati hĩndĩ ya mbara ya maumau, ikĩhanda kĩgongona kĩũru gĩkũyũ-inĩ ta gayism, lesbianism, gũthahia tĩri, ũragani, kwĩita na mangĩ maingĩ nĩguo thakame ya Jesu Kristo ĩthamake. Apostle wa Ruingi ni atirireirwo ni Bishop Harrison Ng'ang'a, Ainita Samirongo, Regina Waganiwe, Wagoi Jordan, Rose Muhando na Jose Gatutura watakuwa ndani. Apostle wa Ruingi na Jose Gatutura ni magatuga anake eri a Murang'a na nduthi igĩrĩ brand new. Inyuothe muri anyiti ogeni. Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiũ ndagĩka 5 kuma Mai Mahiũ town ugereire barabara ya Mai Mahiũ Narok Road. Kwĩna maendeleo ma mwanya o kuma dry port, SGR, pipeline na mangĩ. Yokia mweke ũyũ wa mwanya na thogora wa 350 ukĩrĩha baribari kana 400 ukĩrĩha o kahora. Uka wabici-inĩ citũ Mai Mahiũ town, Esidai building first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Wave Properties Limited. Mũgũnda nĩ title. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia. Hũra thimũ 0707 177 kana ũcere wabici-inĩ ciao kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Pepsodent ni moya tethi ng'ima umwe harĩ ciana 2 nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent. Ithingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Go smile kwĩvata. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, mũtambo-inĩ witũ wa thaa imwe tũgũcemania nawe ona cianda thaa 3 tũkũmenyie mangĩ maingĩ mũtaũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken wa Kũraya.